Mwathani Jesu, na kayũ gĩkĩ nĩ kĩega, ciana igwĩkwo atĩa? Mwathani, iguoi iguoi, Mwathani. Nĩ kĩrĩro kĩa aikaria matũra ma Kĩmica na Rũriĩ Kanyeki-inĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Oi, na rĩrĩa ndĩtekũhota kũthiĩ, Jesu Mwathani, oi oi. Kĩrĩa marauga kiumanĩte na kwagagio nĩ aici a mbũri. Rĩrĩa kaunti yagĩte makĩria ya mĩciĩ 10 ĩrĩa ĩkorwo ĩthiĩte mbũri ciyĩtwo, na ta Saturday mbũri 10 cia mũndũ ũmwe nĩcioirwo na ikĩũragwo igĩrĩ, nĩcio cingĩ igĩkuo inyama. Mũciĩ-inĩ gwa Purity Njeri tũrakorwo rĩrĩa araruta mbũri ciake kuma nyũmba kũrĩa gũtuĩkĩte ũraro wacio mwerũ, cigĩthongerwo cione ha gũkoma nĩ ene nyũmba. Niĩ ta ciakwa mbũri ici iyaba ndĩrakoma nacio nyũmba, nĩ ũndũ rĩu nĩ ndĩrarigirwo ngwĩka atĩa. Wacibingĩra kĩũmba, ũrona ũrĩa ũgũkora gũte mbũri. Turarara na mbũri nyũmba na tutiakĩte nyũmba nene. Rĩu nĩ barĩa ũrakoma ũkona mbũri ira kũrĩa ũrabangĩte nyũmba yaku, kinya rĩu ndũrĩiganĩra tondũ ũkoma na mbũri kwambĩrĩria mbũri ithathatũ. Aikari marauna twara magĩtara mũciĩ thutha wa ũngĩ iria ica ikuhĩ mokĩrĩte na gũkora ciugũ cirĩ ũtheri. Gũkũ gwitũ nĩ kũiyĩtwo mbũri ithano, ikĩthĩnjwo, inya ikĩthiĩ, tũgĩtigĩrwo kamwe kathĩnjĩtwo gagatigwo bau. Jumamosi ĩno ĩrathirire, mũthenya ũngĩ mwena wa Kombũi kũrĩirwo mbũri inyanya, makĩthĩnja, magĩkua mbũri ithathatũ, igĩrĩ magĩtiga moraga, magĩciĩtiga o bau. Waganu ũyũ marauga ũratabanio ũtukũ mathaa-inĩ ma kafyu, kũrĩa aici maracagũrwo mbũri, magacithĩnja na magakua na magatigĩria ene ta ĩmwe kana igĩrĩ mathĩnjĩte. Maroka ũtukũ, magoka mathaa ma thaa 5, 7:30, thaa 8, na gũtĩ kĩndũ kĩngĩ tũrĩigua kĩrĩiwa tiga no mbũri. Tondũ iyo ũrĩa ũnjegas wathi Kagumo wĩkuo, wathi Mwea wĩkuo, tũkarigwo atĩrĩrĩ, mbucĩri ya mbũri ĩyo ĩrakorwo ĩba. Na kuona mbũri nĩcio mwĩgitio wao, maugĩte mathiĩ na mbere na kũnyarirwo, hinya wao wa mũhuko marona ũgĩkundera. Either tũremwo nĩ ũrĩithi kana tũikare o ũguo, na tũikara o ũguo ciana nĩ ikwaga gũthoma, tondũ tũnyitaga mbũri icio, mũndũ endie mbũri ĩmwe 12,000 agatwara thukuru. Ũici ũyũ maugĩte ũramagagia ngoro na meciria, ciana ona akũrũ. Na niguo marona ndina binya na ndawa mwenya cia kĩrĩa cia gorogoro, maitho nĩ mathĩnje gũkũ mwĩrĩ naguo nĩ wa thakame kwambata. Ũi Mwathani, narĩ korwo nĩ mandigĩria tũtũ twĩrĩ. Ona ciana itirakoma nĩ ũndũ wa mbu, irathiĩ cukuru injerere nĩ ũndũ tũrokĩra kĩroko tũkambĩria kuga mbu, nĩ ũndũ mbũri mũndũ arakora ithire. Rĩu makaire thirikari ĩgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ maya, kuona kĩo kĩao, ũtonga na mwĩhoko wao iraninwo na ũtukũ ũmwe. Rĩu thirikari, please, manĩrore ũndũ ũyũ, tondũ ũtuĩkĩte ta tarĩ ũhoro wa mũtugo. Rĩu tũngĩenda gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa ĩngĩtũbe security, nĩgetha tũbote gũkoma na tũtige gũkoma na mbũri nyũmba nacio. O magĩetagĩrĩra kĩhonia gĩa gũtũũra, maugĩte megũthiĩ na mbere na kũhihinyanĩra ha gũkoma na mbũri ciao, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ gũciraria ciugũ-inĩ ciacio nĩ gũciĩtanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani. Jesu Mwathani.